Namba nene ya Akenya aria makoretwo magumirwo ni thina wa higo mathiaga kumatha motungata nja wa bururi kumana na wagi wa imwe cia macini guku bururi-ini. Ona gukiri uguo, thibitari munene wa KU ni utanyitwo kwambiriria mihang'o ya kuheana motungata ma ucenjia wa higo ihinda-ini ria mieri 6 yukite, undu uria ugukorwo ukihuthia murigo uria ukoretwo cianda-ini cia arwaru. Tondu nakorwo andu ni mathondekagwo na macini ici o kiumia quality of life ni ngiagira ko ni macenjie mekirwo higo ingi njeru. Koguo ndagitari aitu tuna ndagitari specialist haha witagwo Dr. Jogu, one of the best in Kenya, and we are working on a program uria tungiteithia andu kugĩa na kidney transplant. Muigana wa ciringi mirioni 36 nicio ihuthikite kugura macini 20 cia dialysis. Muikariri giti bodi-ini ya thibitari uyu Professor Olive Mugenda akiuga matanya ni gutangikira arwaru matanyihiire 200 oro muthenya. Angi ni marokaga tukaga kumoya tondu tutiana na macini njiganu, no riu twina macini ici andu angi ni meguka na tondu mayukaga maita meri o kiumia ni meguteithika. Tugakorwo tutirahota ku-admit andu aria othe mangibatara uteithio ucio wa mwena wa higo na mwena wa dialysis. Murwaru urabatara motungata ma gucenjio higo aribataraga gukorwo na kandi ya NHIF. Mugenda akiuga thengia na kandi iyo gutiri marihi mangi mariongagirirwo. Moka na kandi iyo no uthi na mbere na session ciao cia dialysis. Na tukire Kenya riu aria turakiraga tutingi buku no moke riu macini cikuo na uguo ndoiga turatritaga 100 riu ni tukudabo namba iyo yuke 200. Thina wa higo ni umwe gatagati-ini ka mirimu iria ikoretwo ikihinyiriria family nyingi kumana na garama nene ya urigiti. Urugamiriri wa thibitari uyu ukiranira kunyitanira na thirikari hari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri. Ungikorwo wina thina wa pressure, ungikorwo wina thina wa shukari, ungikorwo wina thina wa cancer, fuatirira maagizo maria ndagitari waku aragutariria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.